Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru John Vianney. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Ndari 13 kamwari kemwe nginya kaigĩrĩ, ka 25 nginya 14 kamwari kemwe, ka 26a nginya 29a, na ka 34 nginya ka 35. Mwathani akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, tarekia andũ mathiĩ magathigane bũrũri wa Kaanani, o bũrũri ũcio ngũhe ciana cia Isiraeli. Ũreke mũndũ ũmwe wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ya maithe mao, na andũ acio o mũndũ akorwo mũtongoria thĩinĩ wao. Magĩgĩcoka moimĩte gũthigana bũrũri ũcio, manina matukũ 40, magĩgĩkinya kwĩ Musa na Harũni, ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli o kũu Kadeshi werũ-inĩ wa Parani. Nao magĩgĩcokeria Musa na Harũni na kĩrĩndĩ gĩothe kĩa Isiraeli ũhoro ũrĩa monete. Magĩkĩmonia maciaro ma bũrũri ũcio, magĩkĩmũhe ũhoro makiuga atĩrĩ, nĩtwakinyire bũrũri ũcio watũtũmire, na ti-itherũ wĩ bũthi wa iria na ũkĩ, namo maya nĩmo maciaro maguo. No andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio mena hinya mũno, na matũũra mao mairigĩtwo na hinya, na nĩ manene mũno. Ona ningĩ nĩtuonire ciana cia anake kuo. Amaleki matũũraga bũrũri wa mwena wa gũthini, onao Ahiti na Ajebusi na Aamori matũũraga irĩma-inĩ, nao Akaanani matũũraga rũgĩki-inĩ rwa iria, ona hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani. Kalebu agĩkĩarĩria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa akiuga atĩrĩ, rekei twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩgũkorwo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩaga kũũtooria. No andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ, aca, tũtingĩhota kwambata tũkahũrane na andũ acio, nĩ ũndũ nĩmatũkĩrĩtie hinya. Magĩtwara ũhoro mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganĩire ciana cia Isiraeli ũtariĩ, makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio tũcangĩte tũkĩũthigana nĩ bũrũri ũkũrĩ andũ akuo ũkamanina biũ, na andũ othe tuonete kuo nĩ andũ mena ciĩga ndaya mũno. Ningĩ nĩtuonete kuo andũ maigana marimũ, ariũ a Anaki a kĩruka kĩa Anafili, na ithuĩ tũkĩona ithuĩ ene tweyonaga tũhana ta ndahi, onao magĩtuona noguo monaga tũtariĩ. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩanĩrĩra, gĩkĩrĩra na mũgambo mũnene, andũ magĩkĩrara makĩrĩra ũtukũ ũcio. Ningĩ Mwathani akĩarĩria Musa na Harũni akĩmera ũũ, ngũtũũra ngiragĩrĩria maũndũ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũru ũũ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? O gĩkĩ gĩtindaga gĩkĩndetera. Nĩnjiguĩte gũteta gwa ciana cia Isiraeli kũrĩa indetagĩra, ciĩre atĩrĩ, Mwathani oiga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo, ti-itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa, no mo ngamwĩka. Ciimba cianyu ikagwa gũkũ thĩ werũ-inĩ ũyũ, o inyuĩ arĩa othe mwatarirwo, o ta ũrĩa mwaiganĩire mũgĩtarwo inyuothe kuma o arĩa makinyĩtie mĩaka 20 na magakĩria hau. Arĩa mandeteire niĩ makagwa kuo. Na o ta ũrĩa matukũ maiganaga marĩa mwathire gũthigana bũrũri ũcio, naguo ũguo no ta kuuga matukũ 40, o mũthenya ũmwe ũgũtuĩka mwaka ũmwe, nĩguo mũcokererwo nĩ ũũru wanyu. O mĩaka 40 nĩguo ũndũ ũcio ũmenyithĩtie ũrĩa nyambĩte gũtiga kũmũhingĩria kĩĩranĩro gĩakwa. Niĩ Ngai nĩ niĩ ndoiga ũndũ ũcio, na ti-itherũ ndirĩ hingo itakawĩka kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩaganu ũũ. O gĩkĩ gĩacokanĩrĩire hamwe kĩnjũkĩrĩre, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩgathirĩra werũ-inĩ ũyũ, na nĩkuo gĩgakuĩra. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 106, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ, Mwathani ndirikana nĩ ũndũ wa rwendo rwaku kũrĩ andũ. Mwathani ndirikana nĩ ũndũ wa rwendo rwaku kũrĩ andũ. Ithuĩ nĩtũhĩtĩtie o ũndũ ũmwe na maithe maitũ, nĩtwaganĩte na ningĩ tũkamaramara.
Maithe maitũ matiarũmbũirie maũndũ maku ma magegania marĩa wĩkĩte bũrũri wa Misiri, matiaririkanaga ũrĩa ũtugi waku waingĩhĩte. Icokia, Mwathani ndirikana nĩ ũndũ wa rwendo rwaku kũrĩ andũ. Magĩcoka kũriganĩrwo nĩ mawĩko macio narua, matigana kwĩyetereria ũtari waku ũmatongorie. No thuti maingĩhirie me kũrĩa werũ-inĩ, magĩkĩgereria Mũrungu kũu werũ-inĩ. Icokia, Mwathani ndirikana nĩ ũndũ wa rwendo rwaku kũrĩ andũ. Makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũhonokio wao, ũrĩa wekĩte maũndũ manene kũu Misiri. Ageka maũndũ ma magegania kũu thĩ ya Hamu, na ageka maũndũ ma itua-nda iria-inĩ itune. Icokia, Mwathani ndirikana nĩ ũndũ wa rwendo rwaku kũrĩ andũ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ngai Ithe atũtuire ciana ciake na kwĩyendera nĩ tondũ wa ũhoro wake wa ma, no getha tũtuo irigithathi rĩa indo ciake iria ombire. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 15:21 nginya 28. Ningĩ Yesu akiuma kũu agĩthiĩ ndere-inĩ cia matũũra ma Turo na Sidoni. Na rĩrĩ, mũtumia Mũkaanani woimĩte o kũu agĩũka kũrĩ we, akĩmũkaĩra akĩmwĩra atĩrĩ, njiguĩra tha Mwathani, mũrũ wa Daudi. Mũirĩtu wakwa nĩ arathĩnio mũno nĩ ngoma. No Yesu ndarĩ ũndũ amũcokeirie. Nao arutwo ake magĩthiĩ harĩ we, makĩmũthaitha makĩmwĩra atĩrĩ, mwĩre athiĩ nĩ ũndũ nĩ arakayũrũrũka mũno atũrũmĩrĩire. Nake Yesu agĩcokia atĩrĩ, ndatũmirwo o kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte, na nĩcio andũ a Isiraeli. No mũtumia ũcio agĩũka agĩturia maru mbere yake, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndeithia. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ti wega kuoya irio cia ciana na gũciikĩria ngui. Nake mũtumia akĩmũcokeria atĩrĩ, noguo Mwathani, ĩndĩ ona ngui nĩ irĩaga matigari marĩa magũaga kuma metha-inĩ ya mwene cio. Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, mũtumia ũyũ, kaĩ wĩtĩkio waku nĩ mũnene, ũrwekĩrwo ũrĩa ũrenda. Nake mwarĩ akĩhonio oro ihinda rĩu. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Aisiraeli nĩ magire kwĩhoka Mwathani, makĩrora hinya wao ũrĩa warĩ mũtingiaru, na magĩtigĩra makĩaga kuona hinya wa Ngai mũmarũĩrĩri. Na nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhoka Ngai, Ngai akĩmaherithia na kũmongerera ihinda rĩao rĩa gũikara werũ-inĩ. No mũtumia mũrũrĩrĩ nĩetĩkĩtie atĩ Yesu arĩ na hinya wa kũhonia mwarĩ ũrĩa warĩ na ngoma thũku. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwake, akĩhingĩrio wendi wa ngoro yake. Nĩma, harĩa hena wĩtĩkio na kwĩhoka Ngai, nĩ harĩ na hinya wa gũtooria. Ngai kĩhotio thĩ aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya.
muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.